Ngwiko ri. Noramigweta. Ngwiko. Ni kuga romance. Niyo mwitaga na githungu romance. Ngwiko ti gwiko ndu ona uriku. Kumwarara, kumuhutia wega. Ngwiko. Ona we wake ngwiko ro ri tugiuka. Ndunamenya no wa ngwika. Ni. Ni. Ndakugwikira ku. Yogani. Ni muro wako igwa na witikie ciugo ciakwa. Nayo miaka ya muoyo waku nĩ kaingĩha inambĩrĩria gũtũthikĩrĩria wega ndũnenie thoguo na ndingĩkũhenia mũriũ wenda kũmenya ũhoro ũyũ kũrĩa ndutĩte thoma mandĩko kana ũhoe kĩrĩra na ndũkahoe kũrĩa andũ a matukũ tũrĩ ndũnenie thoguo na ndingĩkũhenia gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live hamari to makoje ta kodere likaboli mukolino nagora githomo-inĩ gĩkĩ niĩ ndikauma no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩho magũrũ ona ingĩgũthũka hĩndĩ gaka oke haha gũtũra gĩthomo-inĩ gĩkĩ tondũ nĩnyonete umithio wakĩo na maciaro makĩo thiĩ channel-inĩ itũ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũcie ũraiki ũcoke twandĩkĩre thamaji ũtwĩre atĩrĩrĩ haiyai kaĩ nĩkĩo kĩigaga yatuhingĩrie rĩko iria turamahoete macoke na Guka rĩngĩ ucoke subscribe ucoke utuhurire thimu utwire uria we ungienda tugwikire kana utwire uria ungienda gutaririo ni Guka na namba itu ya thimu ni 0723023684 iyo ni namba ya mitambo tutanathi hanene ni gucoka nguhe namba ya Guka akorwo eka introduction na ndirakurire atiriri please tafadhali ndamwihoya ciana citu ciana cia Ngai nikio kiigaga family you are my brothers you are my sisters kwina gathina ge kundu guku mitambo-ini twina thina wa kamera twina thina wa computer twina thina wa laptop kamera twina yo turoye kihia o to ikara ndeka 10 tukahoria ona Guka ni muira o to ikara ndeka cigana ona ikahora please ugikorwo wina kindu kinini ona ga 50 ona kagana kidogo kidogo hujasa kibaba tuikirie kindu namba ya thimu ni 0723023684 nigetha tuhote gukinyira andu aria mekunene na ithuĩ na aria mendete kirira giki uyu Guka haha ni muramwitirie ringi maragwitia na mbara rĩu rĩ tawiigwe muci tamba ũndĩ kĩhanya ũranjĩrire ũũ no kuhitha cia mbũri nĩ hĩa ũũ nĩ kuohithania ngoro tondũ cia mbũri nĩ hĩa nacio cia ndũrĩ nĩ njara rĩu ĩni nĩ njara ngoro yakwa nĩ yatherera yaku akorwo yaku nĩ thereire yakwa ĩgĩkorwo ti theru tutiagirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩana kĩhanya tondũ kĩhanya kĩonanagia thayũ na thayũ nĩ Jesu oguo ngĩkaigua mũndũ ndarĩ thayũ menye ndarĩ na Jesu na ngĩcoka ngiuga kaũndũ kangĩ ngiuga atĩrĩrĩ baba witũ mũhonoki ũtahonokete ahonokagia arĩa angĩ ndahonokete wega hau ndinanyita wega ũrĩa wauga angĩkorwo ũhonokete na ndũngĩhonokia mũndũ ũngĩ ndũkĩhonokete wega mũhonoki ũhonokete na ndahonokagia arĩa angĩ mũhonoki ũhonokete na ndahonokagia andũ arĩa angĩ ũcio ti mũhonoku ona angĩkorwo nĩ umbũraga Jesu nĩ mwathani tondũ gĩtũmi gĩa gũkorwo kĩgaĩrwo ũhonokio rĩ nĩgetha nawe ũhonokio ũcio wĩnaguo ũgayagĩre arĩa angĩ matoĩ ũhonokio nĩ kuuga atĩa no ũhoro ũyũ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ waguo mũno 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 njuge atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene mũno rĩ nĩ tondũ nĩ ũhonoketie andũ ũgakaheo ũhonokio nĩ Jesu na we nawe nĩ ũraruta wĩra ũrĩa Jesu arutaga kũhonokia rĩu we wĩ mũhonoku ciĩko ciakwa nĩ iraumbũra tondũ tũreka haha rĩ akiri andu turahonokia kore cire tumena mathina maigana atia mĩciĩ kwao uyo utarahonokia andu aya kuma mĩciĩ kwao ri uhonokio waku ti mukinyanĩru ndikiuma na mbara thengio muno Guka karibu sana arata aya itu akuma diaspora America
kũrĩa bũrũri da UK Germany nĩ mahũrĩte thimũ mũno Saudi Arabia Qatar ona New Zealand gũkũ Kenya gĩtarĩ Eldoret ndahũrirwo thimũ nginya nĩ Agĩkũyũ agĩthimũ na maranjĩra barakũhũrĩire kũrĩa Mombatha arata itũ megũkũ Nairobi kũrĩa Rwaka Runda Ngai aromũrathima mũno rĩu rĩ nĩ ngakena na ngaigua wega na ngera Ngai ithe witũ ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmahe na ndirĩ ũndũ mũnene ingĩhota kuuga no ndĩmagaĩre ũhonokio wa kĩrĩra njuge atĩrĩrĩ gĩkeno gĩakwa kĩrĩa kĩnene ona niĩ nĩ ũratũmire ngene to nĩ ũranjĩrire ona niĩ ndikae gũikara ũguo atĩ hingũre o handũ ona ho rĩ makeroragĩra rĩu mahingũra mbũgũ ya Gĩkũyũ thĩinĩ wa YouTube mbũgũ ya Gĩkũyũ nĩ mũkũnyona ona niĩ kuo na nĩ ũrandeithire no ũhonoketie nĩ ũratũmire honoke ndĩragĩa channel rĩu kĩrĩra gĩkĩ gĩtambe ũranjĩrire nĩ rũa mbũgũ nyambo yakwa haha one rwambo rwaku haha rwambo haha ũcio ngĩambe haha ũcio ngĩambe haha ũcio ngĩambe haha ũcio ngĩ haha kĩrũme nyambo nakĩo kĩrĩnyaga-rĩ kĩgwateira Kĩrĩnyaga kĩgwateira nĩgetha tuone gĩa kũhakaga ciana citũ tũgĩcirathima na nĩgetha tuone gĩa kwĩhakaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mahoya na mũthũngũ ndĩrakwĩrire arigwo ira nĩkĩ aretire this is a magical soil na nĩ itheru mũno rĩgeragwo Kĩrĩnyaga rĩu rĩ nĩngũgĩra ira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ Kĩrĩnyaga heyo heyo ajita rĩu rĩ ngagĩkena twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno njokeria andũ arĩa marĩ diaspora ngatho mũno tondũ thimũ nĩ ta ciao theri rĩu na andũ acio Ngai aromarathimaga aromonekanagĩra moimĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda gũthiĩ gũcaria Ngai aromũhe baba Ngai akũhe maitũ Ngai akũhe hũngũrĩ ĩkĩũmba igũrũ rĩ ndĩatigĩte thĩ gwĩ kwega magĩthiĩ diaspora rĩ matiatigire gũkũ gwĩ kwega ma nĩkĩ tũgũnda rĩ nĩ tũrũrĩmĩ tũtirona gĩa kũgayana tũbeca rĩ nĩ tũnini tũtirona gĩa kũrĩa mangĩkiumagara ũguo marathimwo nĩ Ngai ui baba Ngai ithe witũ thayũ maheage Ngai ithe witũ ndũkanareke marare ũguo matarĩ kĩndũ ndũkanareke merire nginya gũthiĩ na kũu maciarirwo bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ magathiĩ gũcaria ndũkanareke mainũke mekonotete ndũkanareke marĩo nĩ mathĩna mandwari kana mĩrimũ hĩndĩ ĩyo me diaspora tondũ nĩ mahũragĩra thimũ ngaigua tha nyingĩ mũno Ngai ithe witũ maiguĩre tha marũcemanagia na irathimo ciaku ta ndihũ ya ime rĩa rũcinĩ Ngai ithe witũ maiguĩre tha njuge nĩ ngenete na rĩu rĩ twoiga nĩ thai thai thathaia Ngai thai kĩrogwataira rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ thai nĩ kuuga atĩa wera wakĩũria mũkũrũ wa mĩaka 92 ũhoro ũyũ ngwĩraga wĩ thĩinĩ wa ibuku kĩrĩra gĩothe ũiguaga tũkĩaria tũtiumaga nja ya ibuku na ibuku rĩrĩ mbaraga wega ngona atĩrĩrĩ nĩ tarĩandĩkirwo rĩrĩ ũhoro wa Mũgĩkũyũ mũtheri na nĩkĩo ũiguaga Mũgĩkũyũ akiuga nĩ ta tũrĩ a mbarĩrĩa ya Isiraeli mbarĩ ya ihĩ 12 cia Jakubu na Jakubu no wa Isiraeli ona Jakubu arĩ Mũgĩkũyũ acio moigaga atĩrĩrĩ tũrĩ a Isiraeli ithuĩ na ithuĩ tũkoiga atĩa tũrĩ Agĩkũyũ tũtirĩ Agĩkũyũ onyite kiugo kĩu wega mũno tũtirĩ Agĩkũyũ tũrĩ Agĩkũyũ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ arĩa nĩ a Isiraeli na Isiraeli nĩ Jakobu ũguo ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ
are mundu eni na tura kana bururi na tutire Akikuyu hatire kindu gitagwo Akikuyu ni Agikuyu riu ri kiugo gikitha ine ngwenda humburi ibuku riho riri tuthomaga muno ritagwo kirikaniro yes na nyambe ngwire kirikaniro ri kirikaniro ni thiini jana ibuku yes thoma Zekaria 4 Zakaria 4 Zakaria ni muru wa mai toigwe Zakaria 4 aroiga atia tondu ni nyendaga muno andu aitu magirie gwiciragia niki twaragia na magirie kumenya Ugikuyu witu nduri bara Ugikuyu ni wa Ngai Zakaria 4 ambiririo hau imwe ukuga tuthome Zakaria 3 iria aragia uhoro wa kiremba Zakaria 4 Zakaria 4 tathoma toigwe irauga atiriri ningi muraika ucio turaranagiria nake arachoka ngora o ringi ucio ni Zekaria wakorwo ati muraika ucio mararanagiria nake ri aramukora ringi ria keri aramwira atia arajukiria o ta uria mundu arahuragwo toro yes nake arajuria atiri niki urona Zekaria akorwo ria keri ni muraika ucio ararahurwo toro ndaigana gukoma ringi aragurumuka arorio atiriri niki urona na ni ndiramucokeria uhoro ndiramwira ni kuona ndirona muti wa kurugamia matawa naguo wothe ni wa thahabu theri na ni wa bakuri ya gwikirwo maguta iguru riaguo na wina matawa maguo mugwanja kaindora tarora Zekaria 4 mugwanja tarora Zekaria 4 mugwanja hana tandora na kuokura ndo itigukihitia njira mugwanja rau atirire we kirima ne hau ya ohoro cio ni muingi urutitie na hau ugoka hau thoma hau we kirima giki ambiriria riri ithano Hidio muraika ucio hidio murageria nake no we uria no we uria hidio muraika ucio turaranagiria nake arajukiria kinjuria atiri aranjuria atiriri ndui uhoro wa indo ici githe ndui uhoro wa indo ici na ni ndiramucokeria atiri ciari iriku mbere ya maundu mothe nake aracokeria uhoro ucio nake aracokeria uhoro aroiga atiri nake arajokeirio horo ndoiga ndiuiri arajokeirio horo aroiga atiriri ino ni ndumiriri ya Jehova ikonie Zerubabeli ino ni ndumiriri ya Jehova ino riu ni ndumiriri ya Jehova iria ikonie Zerubabeli nyumba itu woi iria ikonie Zerubabeli ariu na ni akuga atiri ariu Zerubabeli are Guka wa Jesu wa kenda eni Zerubabeli are Guka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana wa gatano wa mugwanja are Guka wa Jesu wa kenda Zerubabeli yes na ni akuga atiri ino niyo ndumiriri ya kuma kuri Jehova iria ikonie Zerubabeli muthuri ucio Guka wa Jesu Jehova munene wa ita ekuga u Jehova munene wa ita aroiga u tiu chamba wa andu kana makarau tiu shamba wa andu aria makarau kana hinya wao ukanahotana na ni ohoti wa roho wakwa otiga ohoti wa roho wakwa riu twi mugwanja irauga atiriri wekirima giki we ni weu yes o we witugiritie mbere ya Zerubabeli we orageria gwitugiria mbere ya Guka wa Jesu we ni we wekirima giki we ni weu urageria gwitugiria mbere ya Guka wa Jesu we ni weu nduri hingo utakanyihio utuike o ta gituamba otire hende utakonyihio utuike o ta gituamba uigananirio niguthaka na muthuri mukuru yeni wa miaka mingi yeni yes we kirima giki we ni weu uguthaka na ritwa ria Ngai urathaka na kirira giki kia Ngai nduri hindi utekonyihio we yes onginya
ohane otagituamba thiĩ na mbere wigananire thiĩ na mbere nake niwe ukarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako nake ũcio rĩ ukarehe ihiga rĩa kũrĩkia mwako rĩ nĩwe ũ ogũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ ogũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo gũkĩragwo atĩrĩ thai thai ũguo thai rĩ no nĩ Jesu thai nĩ Jesu ũyũ ũkoka na ũhoro yeni niki andũ marigagwo nĩ gũthoma ibuku rĩrĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ ogũkĩanagĩrĩrwo na mũtiramũmenya ngwĩciria nĩ rĩrĩ Guka na no nyende ũhe ndagĩka ĩmwe hau njokie nĩ ta ũrĩa niĩ ndĩ mũkũrinũ kana wewe mũheani wa kĩrĩra nĩguo mũheani ũngĩ wa kĩrĩra athiĩ na hau eke mĩtugo mĩũru agũthũkĩrie nginya we nake waheanaga ũhoro ũyũ wa thayũ agĩtũma rĩtwa rĩrĩ rĩthũke rĩu nginya harĩa andũ mangĩamenyeire tondũ rĩtwa rĩrĩ ti rĩũru nĩrĩo ũhoro ũrĩa wa ma andũ magĩciria mũkũrinũ mwanyua njohi othe nĩ manyua gĩgĩũka kiugo kĩrĩa kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe nĩwanyita rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ andũ arĩa mokire kũheana kĩrĩra gĩkĩ na kiugo gĩkĩ thayũ magĩũka magĩgĩthugumĩra rĩu nginya harĩa marakĩigua gĩkĩgeni matũ-inĩ mao rĩ magakũra moĩ nĩ kĩũru na nĩkĩo wĩ haha na nĩkĩo tũkĩhoya ithuĩ ta Gĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ ona ti gũtinda wetereire maũndũ maingĩ tondũ kũrĩ andũ maigagĩra arĩa angĩ tũmĩting'oe akinye hagũke wanyita ũkaigua thuri moiga atĩrĩrĩ na niĩ njũĩ ta rĩu harĩ rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ rũgwetagwo thai nĩ ũrũĩ no nginya ngorwo nĩ ndĩrũĩ kana ngarũigua kana ũkarũigua warugĩte ta rũinagwo atĩa no ũnyinĩre hanini ta chana haya nĩ tũkĩehere rũu niĩ mwene nĩ ndĩrainire rwĩmbo rugaga thai na rwambagĩrĩria atĩrĩrĩ Mũrungu mwene nyaga nĩtuoka thai ndĩ mbere yaku na ndungata ici thai nĩguo tũthathaie rĩtwa rĩaku thai akũrũ andũ ethĩ na ciana citũ thai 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 ya Ngai thai no aigua tauga rĩngĩ thai thai ya Ngai thai wakĩrĩre we nawe nĩ kũigua njiguaga ũhoro warehire arikĩra mũno no nginya ingĩrikĩra nĩ kũmenya ũrĩa njaragia nake angirĩtie nginya mawaganu akangi nĩ angirĩtie mawaganu ũcio njaragia nake we Mũrungu mwene nyaga nĩ tondũ ũcio nĩ wogiragia mũndũ mama gũkoma na kana ka mwarĩ wa nyina ũcio nĩ wogiragia niĩ njũke gwaku na ndũrĩ kuo na heo gĩtĩndĩ nĩ kĩrĩ hau na ndũrĩ kuo atirĩ thithi ngeikarithia hau no gekĩrĩrwo cai ũtambũrũkie tũgũrũ tarĩ gwaku mũthuri waku tumĩte nake kũnene twatemwo rĩmwe tũbatiĩ kwa mũthuri gũtithiagwo mũthuri atarĩ kuo kwa mũthuri gũkagwo mũthuri ekuo na nĩkĩo nginya Ngai niĩ kaũndũ kau nĩndĩgeciragia mũno nginya Ngai ĩtarĩ njĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ahunjia mekũhunjia kũndũ kwĩna mathiko rĩ moigaga mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũrũme rĩ eragwo atĩa nĩ mũhunjia ndagĩtuĩka wa ndigwa eragwo mwarĩ wa ithe witũ wĩyũmĩrĩrie na wĩhotore twana tũtũ tũhe irio Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora tondũ nĩwe
muthuri wa tumia andigwa na noe muthuri wa ciana cia ndigwa na cia ngoriai. Yes. Which is very true. Ngire wa ngoriai ni ngirakimenya uguo rauga niguo. Which is very true. Very true. Muthuri wa kwirwo ni mukari. Gutire ndigo. Erago atia. Gutire muthuri wa ndigo. Asiera ko. Erago atiriri. Erago atiriri. Muru wa ithe witu. Ngai aroguteithia. Arokuhe hinya. Umagare. Urimirie twana tutu. Ndari mundu umagare. Urimirie twana tutu. O kuri ugakwira. Turie na tuhune. Oi ndoka. Ndeke gitumi. Tondu mundurume kano mugikuyu. Gutire mundurume wa ndigwa. Gutire. Tondu riri. Ngai ri. We ohikitie mutumia. Naguo. Nawe niwe we mukawene ni umenyaga guo. Wewe mukawene. Ona ni ndikire mukawene. Atia. Ni ndigituka. Ni ndi muhiku, we ndoro wahika. Ni hikitio ni Jesu. Aha, angani uramenya. Jesu Kristo. Mukaguo ni muka wao. Wakwa. Waku. Nawe ndukire muka wa Ngai. Hau ni njitikitie hau. Riu ri, kungikorwo ni kuri mundurume wa ndigwa ri kana muthuri wa ndigwa ri, Ngai ndagekuire tene. Tondu gutigwo atari na muhiki. Yendi. Nindakunyita. No wachita. Uguo nie ona ndakorwo ndire wa ndigwa. Uria uhikitie ni Ngai. Ni Ngai. Na ndakuaga. Mumbi wa iguru na thi. Mumbi wa iguru na thi indo nene tuonaga na tungitoni na mutumia. One na tungitoni ni tutonekaga. Ucio niwe murume guo. Uguo kuuga ati mundurume ura ni wa ndigwa ri. Ni kuuga Ngai ni agikuire. Ni ndina mutho. No guo nikio uigua nginya muhunjia kiuga. Wikire kio. Muthenya no tuku. Wiuhe mukumbu umagare. Urimerie twana tutu tutikana hote. Tondu mundurume acemanagia na Ngai wira-ini. Ndakoragwo nyumba. Na mundu wake. Ndakoragwo nyumba. Ngai ndaigagira nyumba ya muthuri. Ndangithukia nyumba ya muthuri. No riri okehera ni akaingira kuu guteithia ciana ciaku na mukago. Amen. Twanyita. Kuguo Ngai ri ni mugai hamwe nani. Wira uria waheirwo ri utungataga uria Ngai oigite. Uguo ni Ngai wa gwathirio tu urimirie twana tuu. Turie na tuhune. Nwanyita na tutheke tondu wira waku ni tikuciara. Ana ko tu ociarite. Uciara ni atumia maciara. One. Ini kamwari mataneti riko nake. Mwari rote-ini ha. Mwari kweruha. Ni hege kodekire. Oguo wekire ri ene mutumia hana mugunda. Mutumia na mugunda ni undu umwe. Na munyarari wa mutumia. Oi. Ne kelimo kioru. Aru tuhitanagiria hau ri. Ne tuhitanie. Mundu utange mutumia gitio ti mundu mwega. Mami. Ona mukaguo. Mami. Ona mukaguo. No nginya ngimwe gitio tatara. Mutumia riu ndakenista mundu wi haha uranjira ati ndaheirwo mugunda ni aciari a muka wakwa. Ndaheirwo mugunda ni aciari a muka wao. Wakwa. Ndarikia kuheo mugunda ri tondu matiari na wako. Makiambiria guikara mugunda uriku. Mugunda ucio na ninge mahetwo. Ni ndingikara. Haya, maikara mugunda ucio ri. Tiuria ni giki ni akaracia. Mbere. Asa, ahetwo akaya. Ahetwo muka mugunda. Na akaheo muka mwana. Na akaheo muka mundu. Yes. Nwanyita. Riu akaracia ki. Uwe no atumia aya. Tuthikahora guka tui. Wa mbere ni mehia. Ti mehia. Uikaro ni ti mehia no ni mahitia. No ni thoni. Ti mehia no ni mahitia. Mahitia ni mehera. Tondu kindu ni tondu kindu kia mbere ni akamba kugura mundu muka mugunda. Nigethe tikirio ni ngoma na ngomi cia muci ucio na kana cia mbari yo. Aria mari ene mugunda ucio. Aria mari ene mugunda ucio. Oguo ri ni akoya ngoima
atwarire ene mugunda uyu kumuha mugunda uyu ambe agure mugunda ucio na ngoima acokio e kindu kingi gigwitwo gacohi ka muratina noe mukwa noe kiondo noe ithanwa aneane tabotige guka tuthi kahora hei ni ndathi gwikara kwa mama niki reke twaririo ni thina ureko na thina ni muru kaboru muone ngui kabao ndure handu ha thina no aigua mwaheo hau ni muthuri uri na ngoro njega ona ndai na thina muthuri uria na ngoro ciana ciake ahe handu tondu weri we muthoni kuri ogoranite kwirutete mutumia we muthoni ndikire muthoni niki ndenda kuya muthoni ndiki to gikorwo muthoni mwaganu muno niki ndeka Jegu no ko ndiki muthoni we muthoni no ukoragwo na kairetu ka muthoni guo ndiki ndrakionania we mundu mwaganu muno Jegu no kuga ndiki weke he kia muthuri ucio kiru na mutumia wa mucio ucio nake mwari guoka kwanyu atwikire mwari wa nyukwa ni wa nyukwa na thoguo na muhiriga na githaku na mbari wanyita akire njira iria cigutuma atwike no wa gwitu mucii na nie ndi wa kwao one riu haha ri mutumia mugunda ukwamba kuugura we na ndukugura kwenderio ukuheana ngoima uheana ithanwa urehere ondoana mukwa ucokio roho ni ukuneana kindu gigwitwo ithanwa waigua nigetha riri uhandirwo itoka ni muthuri ugwitwo ucio thoguo muthoni na muhiriga wao witikirike muci uriku ucio riu reke wone umenye mutumia ni mugunda ugithie kurima mugunda ri githi ndwamba gokaheria mugunda wega nginya thangari ugacoka ukaingira kuo gucimburia ugacimburia wega uhinyitie tuthukio kigaga haria mwena na tumeigua gacokereria hamwe gacina tumahigo gacokereria hamwe etige wone warekeria mugunda kuwika oguo ri ucoka goko yake icembe ngahanda mbegu ugatheca ki ni mbegu kana marima ndungihanda handu hatari karima ndungihanda handu hatari irima ndikuigua ndaigua wakanyihia wauga karima no rira wauga irima ri ni ndatau nduri hindi ungihanda handu hatari irima ugagicimba marima igacimba marima ugathio macimbite umacimbite thutha guthio macimbite ri ugacoka ugoka na mbegu kana mbeu ni ngukuria kiuria mbegu cia kuhanda mbegu cietagwo mbegu cia kuhanda mbeu ni ndu he mbeu mbogo na mbegu mbogo ni ciogo mbeu ni ya kigwa irigo ni riri mbeu no mbegu ni wihanda igaciara any kind of mbegu o muthemba wothe kiugo ni mbegu nina ni ndahanda mbegu no wathie wacimba tumarima woka na kondo wikirite mbegu kondo ri gakuaga mbegu gacuritio ha njohero neguo gagoka haha mbere haya ukanyita karuhiu wanyita kana kabanga reke ndigete kabanga mataukwo nigutheca ugatheca ugikiraga ugaikia guoko kwa motho kondo-ini ka mbegu ugaikia ugatheca no ngigwa ndunatheca wega ni ucokagira no nginya ucokere ukondu natheca wega ulikarikie uhakikishe kwamba irima ri sawa na hindi yo mugunda ni uitite thumu ni munoru ndimwenju no kauthaitha muno tondu kwarara kweheria tumahiga tumiti kweheria ki
tuthuki no watheca no kaigwa irima ri sawa no watheca no ikia mbegu kora githeka acha nikio ki tune kalile muno yes no watheca waikia mbegu ri riu ni wainuka weterere ndungigia mugunda ringi Urithiaga kurora ni uri uka kurora kana iramera kana ihuria ikakuo ni gaturu na kuongerera cie gutaharia riria rikuo itigakiurirwo mbegu ndikorirwo riu gitige ngwire ucio mugunda ni twarikia tareke tuke mugunda mundu muka wira waku ti otige wa mwita ngui te ngui no ndiga gukore guku mitugo yake igikoro ya ngui ngikoro ya ngui ati kamagathiririe muno guka tindikamagathireria atumia enu ria nyendete atumia ini no nie mundu wa mbere amami thiini wa bururi uyu tukiaria uhoro wa ma ni nie mundu wa mbere ndainiria atumia nikuririkana mathina maria mageraga eni amami ngoinaroro ndirikane atumia mutumia ni abataire guteo mutumia heruo rwa gociara mutumia na nyina wa ruriri atumia maheagwo gitio ona he kindu ngucinuraga nakio henania ugenyo kwa ndaromiro akiarunya neruage gociara no taraire ndaya mutumia no anga mundu tari mugio mathuire atumia maheagwo gitio atumia maheagwo gitio maheage gitio mami ugethikiriria uigue uyu mugunda mutumia niguo wira wake wa mutumia wira muingi muno mutumia uyu kindu kimwe kia mbere ni utiga irio cia kurio tondu baba ni kurera gutungata kumenyerera kugitira na guthaithanagirira ciana kwi Ngai ucio niwe baba no baba eno engi itarutaga mawira macio ndio wira wayo iyo ni baba njuru iyo ni baba njuru it is true mwanyita 100% eke toingire haha nuona wambe umukenie nundu mwana guthondeka mugunda uria kwarara ucoke oroho ume hau wambiririe kumunya turia kuu uguo mutumia-ine kumwiraga ni ngwendete mundu wakwa kariki akorwo ni nguhiteirie ndekera kumuhutahutia githuri kumwarara iyo yitagwo ngwiko ni Ngwiko ri Ngwiko ni kuga romance ni omwitaga na githungu romance Ngwiko ti gwiko nduona uriku kumwarara kumuhutia wega Ngwiko ona we wake Ngwiko ro ri tugiuka ndunamenya no wa Ngwika ni ni ndakugwikira ku Yogani. Ni ndi mugwika ni ngatheka rimwe no wangwika na ndakena muno ni kurora ngwika ni ura wakora ni ndina mandacho ma gukugwika acha we utida kugurorete iwarora na kumundu ndiru ni atia we gwike ngwiko ri kawanyita ki nikyo ngwirire atiriri nikyo tukite haha Ngwiko ri Ngwiko ni romance na romance ri ya rume Ngwiko ya rume ni nda uri waigua gikuyu kiu Ngwiko ya rume ni nda niho ndakugwikira ni hindi wanjira ruma kanyamu gaka na ndaruma ndaigua wega ri nie ndire nyondo ngihambata ndire handu ngihutia njigue ndire ni hano oguo no mundu wanja ni ari kundu ngimuhuta hutia Ngwiko arahuke uguo miruge ni agwikaga muno ni to ni aguragira tunyama muno kanyama
ndukune kugwikwo tondu ngwiko ya rumenenda ni murianire ona to mahandi ndigo ngugwike na gachai ningukugwika muno gikirira ma mona thutha uri to ndiroi ningukugwika muno ya rumenenda turi ukaga ngugwikite ya rumenenda nenda no ya mundu wanja ni kwararwo no gutiri undu ureka wanyita na nikio turi tutonini tene twera gwatiriri migunda niri hindi wa kiararwo ni undu uria guthukire ri ni ararirwo muno ri nake ni aiguire tundu twoka mwiri imito ni aigua mito agakirwo riu ri we ndukahutie gathere haria kohetwo gathere hari uguo kohetwo gathere ai ndukahutie akeoria migunda nere wakianda na wa rugongo ukwenda ni mirio riku akerwa we menyerera wakianda ni wa mwene mburi rima wa rugongo agakimuhamba atagakena no matiri undu mangika mari omiriru muno andu acio riu ri tukiuma hau atutu turarikia wega no amugwika ni ndamugwika wega na ndio maragwika na nginya na tunua kai ngwiko yambagiriria ki kate kanu kai wegetha ungurire kiria wangurira turianire ri ngithi ndwanjira ukai ni undu wa no ui twambiriria twakiria ngwiko ti umaraya ndramaanisha atiriri Guka generation ire iku maragwika na nginya na tunua tiga wakora ni gwikire nyondo ciaku tiga riu ri romance you are a very romantic person hari mundu muka no hari mundu rumenu nyina ungurire gia kuria nduri handu ungihutia we nwanyita thutha wa maundu macio mothe ri tereke tuone mundu muka mugunda ucio wina kerimu ucio nigetha umenye ni mugunda thutha wa maundu macio mothe ri na gikeno ri ni ugweterera mbura yure o ta hindira wetereire ya mugunda yure nima no igua ni ugweterera kwagire okikaga atia ukiararaga remera tukunyangamba kuria kunoru hendere tari noru tigana na ngamba iria tari noru na ni mandiko wari kioguo ri makao thini wa Ezekieli wari kioguo ri turanire kondo ka mbegu keha njohero ka tondu ona gaka keha gatire njohero nyita kabanga hari athi kabanga na guoko kworio thecha wena yora thecha na ujire no nginyo thecha igwe irima ni riega na gwakoro gutire mbura ndugathece wagithukia ni kimugunda tondu mbegu icio ni ikurira thiburi ni ni riria mugunda ye muno thecha etekera kuhanda kire gikoima mugunda ucio wa mundu mukari nigigatuma rurire ruhone rurire ruone thayo nigigatuma we mwene ona we iguage amu mwana ucio ni wa muthimo waku we ni uri muthimo ni uyu mukagwe ni ari muthimo acha ndari muthimo wa mundu mukaniki ni ndio ene kukuria ndakuria nyona ndio tathoma riri Samueli wa keri 16 nginya 11 nigetha ukigwa muthuri akiuga ciana ici ni cia muthimo wakwa ukamenyaga niki aroiga Samueli wa keri 16 o hau 11 karaini ga 11 o kaugo ikitu o kautu oigwe 16 oigwe muthimo niki 16 imwe na riri hindi ria Daudi akorirwo ahitukangite hanini au gacumbiri-ini karia batiro ria kirimari na guo kwendaga tathi na mbere
Kirimari Ziba ndungata ya Mephibosethu agitungana nake iri na digiri igiri atiriri ukodaga 16 ithano taroraho ini na riri muthamaki Daudi akinya Bahuri Muri atiriri hagikiumira mundu umwe hau wa mbare ya nyumba ya Saulu wetagwo Chimei muru wa Gera agikiumagara agioka akirumanaga nake agigiikeria Daudi ona ndungata ciake maiga nao andu othe na njamba ciothe tiguo kwendaga ti hau o hau ni Daudi warumitwo ke ngucaririe na ni twiga atiriri uhoro wa kindu gigwitwo ndireciria ni haha hau haha uguo taruti haha uguo na ndukanoge baba thoma ni tha mweri wa keri 16 wambirie inyanya irauga Jehova niwe utumite ucio ucokerwo ni thakame yothe ya nyumba ya Saulu thie na mbere riu uria we uthamakite ithenya riake neguo nake Jehova ganira uthamaki waku abikira moko-ini ma Abijalomu muruguo atiriri ni ucokereirwo no waganu waku we mwene ni undu wi muitithia thakame ndio Abichai wa Zeruia akiuria muthamaki atiri niki gigutuma ngui ino nguo kurume we muthamaki uyu mwathi wakwa ndaguthaitha ureke ninge murimo ngameherie mutwe wayo neguo tuthie muthamaki agikiuga atiri ndina uhoro uriku na inyui ariu a Zeruia nake ni kurumana ararumana na tondu Jehova amwirite ruma Daudi ri no gigicoka kumuria weka uguo niki nake Daudi agikira Abichai ona ndungata ciake ciothe atiriri ugikorwo muru wakwa ocio umite muthimo wakwa nie mwene ni uguo ni gucaria aracaria kunduta muoyo ri kae mu Benjamin uyu nake agikiaga gwika undu ucio atia ndugakirie hau kongikorwo ucio umite muthimo ti muthirimo kwi muthirimo ni mutu muthirimo ni haha kuguru haha mbere haha ho muihindi riu ritagwo ria muthirimo tondu nda kuwa muthimo niguo ndireciria muthimo ri ni ukona kiugo kiu ringi muthimo ugithome hau nikio gatuma njoke ho ni ta githome muthimo wone kiandikitwo muthimo actually ni muthimo muthimo ri ukoragwo na arume ti muthirimo kihi mwanake njamba nyoko thaka ngerewani kamatimu nini kamatimu nguru muthuri ngamini gukoguo maturanguru acio ni mari muthimo othe ona kahi kanini ni kari muthimo ti muthirimo atumia matiri muthimo me muthirimo ni mari muthirimo wakwa kamauta yes no anyita ti muthimo no matire muthimo no arume yes atumia kiria mari ni rurira na riu mukaguo oimire kwao agioka kwaku umuhandage muthimo ini nake aramie rurira rwao tutike muhandite mithimo ini wa muhanda muthimo ri aramia rurira rwao uguo ni kuuga kundu ariu anyina matangietirwo mama ri riu mokaga gwaku magetwo mama ni tondu ni ndamuhandire muthimo oni oguo na ningi muhanda
Ole riuga. Ngoe gwika atia. Induri mururu mundu uyu. Riu. Tedoroi. Arume ni makihandite atumia muthimo. Okuigana. Riu ri, ndekiuma atiriri. Ni undu ti uthari ureka hindi iyo ri. Ni wega wa Ngai kana karia gakoima hau ri. Yes. Muthimo-ini waku ri. Hari mugunda ogwitwo mukaguo ri. Rorera-ini rwa mbari ciao ri. Nduyoka gwaku ndangiciara ndoka gwaku ageka mitugo yao. Na nikio akamatire nyumba, matire githaku, matire muhiriga, matire mbari, na matire rika, na matire mutugo. Uri ndarumana. Eni tondu riri ndari mbari ndagire mbari ciao kwanyu. That's it. Ndari muhiriga aturaga na wake akirite ki. Akone mugaciko akoyo ni ndi mugaciko no renge nyuo muriaga anjiro. Ndaguciara agaciko eguciara anjiro ahandwo muthimo. Yes. Ahandwo. Ahandwo muthimo. Nwanyita ndangiciara atahanditwo muthimo. Aca no mwaka handwo muthimo tondu mahana rurio onu gutambia matambagia. Na nikio wonago na mbara nyingi ona mabururi maria manarua muragaga tuhi niki tondu gakuite mbegu ni kawa kamwe tareke ngwire ni ukona arume guku mangeninwo utigare we wiki tu ungigicokia mbegu. It is true. Hi we wiki tu bata ni handa muthimo wega. Andu aganga ni urahenda muno. Ndio ngenirio muno ni handa. Bata ni atiriri witekerio. Itura riri kiumia giki ni gia itura riri ni ngathi haria ndirenda kuhanda muthimo ndu ndoe wagitigarire kiu kingi uthie na hau kiumia kiu kingi uhande ngi na hau mbegu uhande ingi igire na hau mithimo ingi riu kahikire gitumaga koragwo hindi ya Jesu Kristo tuhine kuragwo twaragirwo twari ugwati-ini. Yes. Hindi ya Musa tuhine kuragwo twaragirwo twari ugwati-ini. Yes. Ona ithuĩ gũkũ rĩ ũngĩririkana rĩ na tũtikwaria mũno rĩ hĩndĩ na rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ tũhĩ nginya twekagĩrwo nguo cia tũirĩtu nguo cia tũirĩtu nĩkĩ kamenya kana kahĩ ekworea wanyita ũguo mwana wa kahĩ akoragwo thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo mũthimo. Riu ri atumia matiuragagwo na reke ngwire andu ni makoragwo moyo maundu maingi. Ini thakame ya mutumia ndeitagwo no ngeita thakame ya mutumia no igakuria. Haya ona ungikara kari na mukaguo ndaguthaitha tiga koya muti umuguthe umutihie muringe ngundi acha uthecana kahiu acha urona niwe mundu rume mukegu muno akiri na ringi ni waragiriria andu tiga mbara nduri mbara ingi ungihota kumuhura niguo inyingi ya mwiri kwanja ya muthimo ni iyo ni wekirio mbara ni njega kuregana muthimo wa kwa muthimo acha iyo akirio mbara. It is true. Yes. Na muikare theri mwariririe ni kuma hendena ndirona muthimo waku kagwathire atia nikenda gwekire kaumbanite we botige we ari meku arika riri ritu mwana we ni ungi muguthoke muria ki akure mari ndwite athuri muoe mucokie wanyita riu muthimo ri niho nyuma ri ona ukimboye kagari muthimo ri ni twawona na niwamenya niki nyuma haha mutumia ni mugunda mutumia ni mugunda na riri giko giki Ngai oigire gikagwo ri kiu gika tone Ngai oigire na giathana uguo ni hari kaundu ngwenda uthome na ngwenda uthome thiini wa riri heria thimo ndenda uthome Korinitho 7 urutie 1 nginya 8 no thome na ihenya muno no nginya carie namba cia maguru-ini no 1 nginya 8 uthome ihuthirite kwiragwo tigaga ikoimana no andu matiuga gitumi nigetha tuingire mundu wanjuria uranjuririe kiuria aranjira atiriri nie ngoragwo nyendete murume wakwa muno na anjiraga twakomania ndemuonge njaga yake nyongi ni gimara yake nindemuongaga
nĩ ũndũ wa wendo wakwa nake na kũmenyerera nyũmba no nĩ njĩkaga ũru tondũ onake nĩ anjũnaga. Atwaigua thombe kaba tũngĩambĩrĩra hau. Ta thoma akorini thoma wa mbere mũgwanja. Kabe na yoka na gĩthomo kĩrĩkũ kĩa kuonga nĩ ũhoro ucio eragwo nĩ mũrũme amuonge mũthimo mũgwanja mũgwanja ĩmwe na rĩu ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire marũa nĩ ũndũ wa mũrĩ nĩ Paũlũ ũroiga ha ũhoro wa maũndũ marĩa mwanyandĩkĩire rĩ twĩkũ twĩ mũcemanio rĩ ngĩmwĩra mwandĩke tũmarũa twanyu ũrĩa mũngĩenda twĩke rĩ ũrĩa ngũcokia nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra atekũhutania na mũndũ wa nja. Nĩ wega mũndũ mũrũme angĩtũra ategũtinda akĩhutania na mũndũ wa nja tondũ wa ũrĩa gũtũire kũhũragwo ũmaraya rĩ no nĩ ũndũ wa ũmaraya wanyu rĩ nĩ kaba o mũndũ mũrũme agĩe na mũtumia wake mwene. Nĩ kaba mũndũ mũrũme ahikie mũtumia wake mwene nake o mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake mwene. Ngoja ha ũhoro wa marũa macio mwanyandĩkĩire rĩ niĩ ndĩracokia ngoiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũmaraya ũrĩa ũtũrĩte ũhũrĩtwo rĩ tondũ Ngai ndekwenda ũmaraya rĩ ndekwenda andũ aganu rĩ nĩ wega mũndũ mũrũme agĩe na mũka wake we mwene ona mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene onake mũndũ mũka ũyũ mũndũ wa nja rĩ nĩ agĩe na mũrũme wake mwene. Mũndũ mũrũme nĩ ahingagĩria mũtumia wake bata wake we othi ũkahingĩria mũkaguo bata wake mũtumia nake otaguo ahingĩrie mũthuri we nake mũtumia ahingĩrie mũrũme bata wake. Mũtumia ndangĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene nĩ gũkorwo mũtumia gũtirĩ hĩndĩ akahota kwĩyathĩra mũciĩ wa mwĩrĩ wake mwene tiga mũthuri we tiga mũthuri ũngĩ watha mũthuri nake otaguo nake mũrũme otaguo ndangĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene gũtirĩ ũngĩhota kwĩyathĩra mwĩrĩ wake mwene tiga mũtumia wake tiga mũkawe wiki tigagai kũimana ngiarĩ na mũngĩkorwo mũrĩkanire mwĩke ũguo ihinda nĩgetha mũgĩe na hingo ya kũhoya Ngai. Tigagai kũimana nĩ wanyita tigagai kũimana thengia o hĩndĩ ĩrĩa mwĩranĩte gũtirĩ ũndũ tũgwĩka rĩu nĩ kũhoya thiĩ na mbere na nĩ mũkaguo tigagai kũimana na mũgacoka gũikarania nĩguo Shaitani ndakae kũmũgeria tondũ wa ũrĩa mũremagwo nĩ kwĩgirĩrĩria thuti no rĩrĩ maũndũ macio ndamoiga tarĩ rũtha ngũheana ngwathana nĩ rũtha twaheo no ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ kaba andũ othe maikare ta ũrĩa niĩ mwene ndariĩ tondũ nĩ atuĩte mũhakũre nĩ kiugo nĩ atuĩte mũhakũre nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu ũhoro wĩ haha wĩrwo tige kũimana nake atige gũkũima thengia o rĩrĩa tumũrĩkanĩire nĩgetha mũgĩe na rũtha rwa gũthaitha Ngai kana kũhoya Ngai nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩo Ngai akĩbara akĩona ici mũndũ igũtũra haha Ngai we mwene na ũngĩathiĩ kĩanda-inĩ ũngĩaigua Paũlũ ti oroiga nĩ rũtha ndaheana kuma kũrĩ Ngai ithe witũ rĩu rĩ akĩona no ũtũrage hau akĩmenya wĩra ũrĩa ekũruta nĩ ũyũ Ngai nĩ mũũgĩ mũno nĩ oĩ kwĩgocithia we mwene ona tũngĩra kũmũgoca nĩ agocaga we mwene nĩ oĩ kwĩgocithia ũkũrega egocithie harĩ ũrĩa wanyita agĩkĩra kahinda ka mweri tondũ nĩ arorete akona we ndũrĩ mũndũ mwega nĩ arorete akona mũkaguo ti mũndũ mwega na no mũtũre o hau mũgakĩmũririkana rĩ agĩgĩkĩra kahinda ka mweri hĩndĩ wĩna kahinda ka mweri no athiĩ igũrũ Ngai angĩmwĩta no athiĩ kwa Ngai amu nĩ mũtheru no harĩ we nĩ thahu wanyita ũguo we kwahana ũguo nĩ ũrĩre harĩa ũngethere Mũrungu mwaranagĩrie o nginya rĩrĩa ũndũ ũcio ũgathira haya nake arore mwena wake athaithe Ngai nĩgetha mũgĩe na rũtha rwa kũhoya Ngai o twathiĩ thĩinĩ wa Korintho yokoiga atĩrĩrĩ na ha ũhoro wa gũkomania kũrĩ arĩa mahikanĩtie rĩ
nĩ wĩkĩrĩrwo mũno mũno amu no ũtũme kũgĩe na ndigano thĩinĩ wa nyũmba. Wanyita rĩu thĩna ũgĩũkĩire haha ona wekĩrĩrwo mũno rĩ ũyũ nĩ waigua nĩo ngaga. Tareke kĩũria kĩu gĩthome arĩ niĩ. Ta gĩthome. Tondũ ndinetĩkania no gĩthome. Ati ni ngoragwo nyendete mũrũme wakwa no anjiraga twakomania ndĩmuonge njaga yake na nĩ ndĩmuongaga nĩ ũndũ wa wendo nĩ njĩkaga ũru tondũ onake nĩ anjunaga mũno. Ngai gũtirĩ thahu ũkĩrĩte kuonga kĩga gĩa thiri. Kuonga kĩga ti gĩa thiri akamatikoragwo na kĩga gĩa thiri kana kĩa hitho makoragwo na kĩga gĩa ũciari. Sehemu za uzazi ciao ti cia thiri. Ciaona nĩ mathiaga makanĩka mũndũ agĩciara. Thiri ĩkĩrĩha hau hatirĩ. No cia mũndũrũme nĩ cikoragwo cia thiri. Ũkĩona ũguo nĩ kũgwĩra arũme nĩo me ciĩga cia thiri, ciĩga cia hitho itũraga irĩ o hithe na ciumagĩra rĩrĩa kwĩ wĩra irendwo kwĩ mairia no aya makoragwo na ciĩga cia kĩ cio ciari tondũ nĩ iciaraga nĩ functionaga igĩciara. Wanyita nĩ mandĩko ũkiga yakwa nĩ gĩa thiri. Rĩu rĩ tareke ngũrie kĩũria no horo nĩ wa kũgegania mũno na ti horo mwega ona hanini. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkwenda rwĩbarĩrĩre mũno tondũ okorwo nĩ kũrĩ mathahu maingĩ mokĩte itoe mũgatahĩkio nũ rũrĩrĩ rwitũ mwĩna thĩna. Na kwĩre we ũndorete kamera we wokaga ciĩga cio ciari ndũkageria kũndĩa gwĩka ũguo ti wega atĩa gũcona na kuonga. Tathikĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ matũ nĩ makĩ nĩ magũthikĩrĩria na kũigua agĩkĩra mũndũ meciria nĩ makĩ nĩ magũgwĩcũrania na gwĩciria wega na ũru. Agĩcoka akĩũmba mũndũ maitho nĩ makĩ nĩ makũbara na kuona. Waigua agĩcoka akĩũmba iniũrũ nĩ rĩakĩ nĩ rĩa kũnungĩra na kũhihia. Ũguo nĩ ũrĩiguaga mũnungo na ndĩraiguire andũ angĩ makĩaria ũru akiuga atĩ mũnungo akawĩta mũrukĩ. Nĩ harĩ mũrukĩ mũrukĩ rĩ nĩ wa mĩti mĩto. Rĩu nyamũ ĩngĩkorwo wĩna mũrukĩ nĩ gĩa mũrukĩ nyamũ ya mwera nĩgetha ĩigũte. Akĩũmba iniũrũ nĩ rĩa kũhihia na kũnungĩra. Akĩũmba kanua nĩ kwaria na kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩa. Akĩũmba moko nĩ gũcokanĩrĩria na kũhurunja na kũiga wega kana kũiga ũru. Agĩcoka akĩũmba magũrũ nĩ magũthiĩ na gũteng'era na kũrũgama na kũrũga. Tareke Guka tũrũgamĩra hau rũgamĩra hau nĩ ndakũrenga gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga rĩu harĩa tũkinyĩte. Nĩ waiguĩra kĩũria kĩrĩa kĩorio haha ũhoro wa families kana mũthuri na mũtumia. Ũũ nĩ mũtumia wauga nĩ ongaga mũthuri wake kĩga gĩake gĩa thiri na gwatuĩka kĩga kĩa mũndũrũme nĩkĩo gĩa thiri. Hau ndahũra tharutia no gwatuĩka kĩga kĩa mũtumia ti gĩa thiri nĩ gĩa ũciari. Ndeciria atĩrĩrĩ Guka na nĩngwenda ũnjĩtĩkĩrie wambe ũheane namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 912 412. Iyo niyo namba yakwa ya thimũ ĩrĩa njũĩ no ũhũrĩre na nĩgetha akorwo wĩna kĩũria tũnyitanĩre ngũcokerie kĩũria kĩu. Akorwo wĩ kaũndũ ũkwenda gũteithio ũthiĩ ũgateithĩke na ndirĩ kĩũnũhu nĩ njoyagĩra mũndũ thimũ. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Ndĩra tũkunde tũmaĩ tũcoke na mũririkane twakinyia hau andũ marongana ciĩga cia thiri na ciĩga cia ũciari. Asanteni.